mwirore atore oi ati ni ndamuriro guciugo ciakwa cia mbere kwaria Githima TV tano muthenya wa mbere wanyu kunjita guku na mamwe example njega ya kibao kiu na mugithina bara mwiroragirei ifao icio uinokaga oi ginya building yo ni yao ginya serial number cikoragwo hau ginya serial number na license ya mucori iri ahirwo arikia guthomera gwa kari gucama nyumba ri na baya license ya license ro nayo contractors yore marwa make maria hetwo ni thirikari ma waki wa baraka na wa manyumba ri hau. So this is it. Nikyo gutangiciarwo kindu kingi guku thi tiga mundu mukara mundu rume gutiri kindu kingi gutiri mundu mukindu kingi you are either a woman or a man gutiri kindu kingi na Ngai niwe designer umenye Ngai ni designer ati riria tuire kumbira muthuri uyu mundu ungi mari korogwo nake ombire maitho mahanaine nyama ihanaine iniuru rihanaine moko mahanaine mugongo ni umwe gutiri mutumia utari mugongo na gutiri muthuri utari mugongo woka githuri ni undu umwe gutiri ungi ona ithio rumene tuli tunyo okoke mwene kinene no kwera cia nyine ne haka tu haito hakania ako ni nda ni imwe maguru ni mere ciara ni 10 no agikinya handu hamwe tu agikira tofauti akiuka hasa nigetha nyamuranie mundu na mutumia ngomuraniria haha akiregera hau tu na ni designer ona no rigwa idea ya ndesirio aguku kwingi guthura tuka kama kana no na mikira boy girl na wathi thibitari ungithi kuhe mwana we wiruteine ukigwa ruo rwa kuhe mwana ruteine ni riverbed wiruteine ri hinde ukugirika nigetha wohokeri ona ringi wohoka ndumenyaga kana wohokire umenyaga na ndagitari guka gukura congratulations you have a baby girl, you are mother of a girl. Ndagitari ucio ndangiruta kana na kuugeza girl he haria hadifainaga haria maitho ma muciarithania wothe mambaga go sport ni haria ati ya Ngai iri ya kumenya no woka ni maito okae kana ni awa no nyita arikia gwika uguo ni tondu ni arikirie kumenya angikorwo he mucoriri no nginya njethe bundi tondu ndigucorwo na ndiakwo na tondu ndomba mundu rumene ndamunengera mugundari na ndamunengera undu gukwekageri nigo gutwika atia ati no gwatwika ati karagia mugundo no urorage let me tell you ni acoraga ugwakwo no nikeheka ruboka inetwo ni muthuri murata wakwa muno mutigaire twari ndugu muno itagwo Sami Muraya ainaga utumia ngara uge wazio kana ndengowe ana tiliare ba hava gone onda kita Nimoga kagani nyimbo icio kibidine gyaku bwana sasa ndio muhono ku atiriri mundu gwitwo Muraya ugite atiriri mutumia ngigutara mucino nginyogwe mutumia ngiaga uge mucino nginyogwe akiriwe fundi niwe contractor niwe wina atiriri warikia gucorerwo iratathi ugo ria mwaka ugukorwo hanari ungire kunja uikie muhuko ri ti haku ndoingire iratathi ni rumuko mage mutumia muge akaga muci wake mutumia no mwe wakaga hakuna kitu kama hiyo tigari waturume matwikite te ma sponsor ri kwanja tiga toguo ni ndira Simon Ben tuena na muthuri guto SK karita ri matire to ma sponsor tondu ri karira rira tanaga sponsor ni kurire ni twikire tumia ta inywe ri tutu tunini tutu turora thukuru tumoka gugutoka hika hindi ya rutha gakahiko kaeco kacukuru ri ithuire ya thuri ta ithuire maratwita mau wai hena mau hau ni sai pere na mau kauge kararia wewe ena mau ona ni tani ya mau yakwa ndigita it is what I am ona kore kundu kora thio pati ani kore kau ni mau nyinchari ngojeni tu tangu shopo tu mau yangu nyinchiro Limi tu hapa kama tukora mau ngina mareta natia akuigwo ni atumia we ni ari ene mareta gwa mifuko ni mifuko ona ni base ndio metro utaka thuri karata ka kweto mani saimo ni mifuko ni arumia guthi gukiigwo ukio ni nyamu ya kurithio
na no wega tondu tugire ndo ane nyamu ingirithio ni sawa now reke tuke haha hariri mutumia muthuri arekia kuneo drawings kana gutua architect ya sinyite ri mutumia ngecikoja aige ni haku ni murikomaga drawing ini ni wia wa mutumia to madiko magwa mutumia ni wakaga muci wake ti mundurume na moko make na kio kirimu ni kio githaragia na moko make reke tuke definition ya muci uginyite nyumba material wake nyumba maisonette ya rumu 12 ina sitting room inya na guest wing na koro ina lodge na koro ginya kuthini kwina gazebo kwina everything inside na nduri mutumia kugutita kwa mucie itagwo nyumba iyo itagwo house na ndume kuga JJ Bishopu ni arakire nyumba Timucie asa nori ya kukingira mutumia oguo na ti wa gucera ti wa kurara ti wa mau mutumia ingire oguo atina gigitunguru ko hagire cai he cukoguo bakabuga Bishop ni arageire na muci kugo mucino ni mutumia the contractor mucino mutumia mundu no wothe onora bilioni otari muka ndari muci ni nyumba akoragwo nayo. The beauty of a home ni hindi ria mundu uyu wacokirie Ngai ndoro-ini atonya kuu rigu githiaga atia we woka beti waingira kwa macaria kana kwa kana macaria muthuri kana alfa wanyu whichever orire rikwikaine wakingira kwa muthuri handu ha mwake wake woka waninukia na waumania pio atakirio mutumia uninukagia one ti hongirorete we nawe wi mundu meri tondu mandiko marauga wambirwo muteithia ri helper ri kuhelpa gwe mundu gwikaga atia gwikaga undu you must be doing something tondu ndungituika contractor gutari na architect na kwere undu mwa architect to ni jakaga na ni jakitira ni jakaga na riu mundu ucio witagwo mucori ucio coraga nyumba ri ndatiraga mwako-ini na uhende mwe twakaga handu na fundi wako witagwo Sami architect turi mujaru okaga ma agakora tukinyitie ruthingo ta haha agatharithia ruothe akana na maratathi uguo kuga no we didn't say this, these are not the actual measurements, bring it down tamenya mathimiti yakwa na muthanga yothe ikanda karia no nginya mwathikire mucori wa maratathi maya nyumba iyo ngikagwa mutikamuria kiuria mungirega cuma ici muhete cicio muhete D8 ndugite muhe D10 mukumomora nginya thina mwenjere na ndu cio mehinya muno ucio niguo hinya wa mundurume no ri gugithiaga atia haria ndakuria we woka we mutumia ingira mucie uma nyumba nginya kundu kuma nyumba njake kora ri nginya iti nginya sofa set twa mweri gutiri imwe iyete gitwaragira mamu wanyu guthiaga atia muthuri uyu wokire guteithio wangora ndindikite ngari beti nanganite gutindika ngari to ni horire woga reke ndeithie muthuri uyu woka tutindike ndehera ndaikara kahiga ni ngwirorero kiuraga na ngari yako ucio ni Mr Bean na gwe bathuri mareka we no wako gutindikithio muthumu wina mutumia Ngai ni akombira muteithia wacoka wa mutigira all responsibilities kumaciana kuma gukua mwanenda nginya guciara nginya guthomithia ona guthomithia nguri hakinya matana nginya kiririo nginya kirijuo nginya kiriri rent ni mutumia kugu mutumia ni ambia gutwika riu mucori ni aje gutwika mucori ni aje gutwika fundi na ingirira kwa mucori na riria fundi aingirira gwa gucora tondu tugo wira wake ri nyumba ino no irigwa ona ngia ku ngorofa 8 no riguaga yahururuka tengire igwire rago na guku memburi ingorofa ngakenda iragwira nginya ngari cia goro muno ciene gutira makania yake toigana atia una gutira makenda kana kwa mutungatiri kana kwa president kana kwa however you may occupy a higher position in our society angikorwo riria wageire muteithie no amutigeire we okehera nyumba iyo no nginyegwe mucicio no nginyogwe riu thiini wagwiciria mucie ni ki tondu tuguka mau mothe tugire ni mithingi turahutia ni tuguka twenje
ikuruka hitoka moko hitoka nda akinya hadi gafana hapa si sawa weke decision tu hapa nitaweka alama tofauti ati alama nyingine hapa alama nyingine nitatofautisha kidogo no gukukungi nginya hakiri ona kigeranio twathi thukuru giokaga kimwe common sense kia boys na kia girls ni kimwe twina arume surgeon tunatumia surgeon twina arume pilot tunatumia mapilot tutingikigana na mbere-ini ya Ngai tondu thiini wa ndathini cia Ngai ni eheire mundurume kirathi kiige iguru kimuhe command na kimuhe authority ona mutumia no ari authority utigani wacio ni ici mundurume athanagira haha on the throne aikaragira giti gio thamaki agathana na mundu athanaga on the throne ahuthagira authority na ke mutumia athanagira behind the throne mundu athanagira behind the throne ahuthagira influence na niwe mwathani muno ungikaroka rucio ni gitonga giaku gia kubuta wira urabutitwo hwaini muka ni influence urabutirwo hwaini muka influence urabutirwo na haha uyu ni authority ukakuonania no mwathani na haha riu thina ni atumia aria marenda kuma haria Ngai amadesignire mathanire behind the throne moke on the throne atindike yathurira mecokirie nao behind the same thing the same nake muthuri wokirire kahora agicoka na thutha ri nite mundu ecirire gutwarithia ngari Murang'a na Rifathi atire ni gukinya mutumia kwenda gwathana gwake ri nite mundu kwenda guthie Nyeri na 2NK itwaritona na thutha ati umenye ngari igithio na thutha mundu nafatara mundu ramura uka wakwa noroga Kunogo nyine mundu kugiye ku ogere ku atiriri inyu mwagaruka na mundu athi haria hatari hake ri ni ari fatara mundu ramwira oka mundu kunogithia umwe wanyu ni kunogithio ni cio ngi hari ugukua murigo kana onoge ucoke wigue ku ona thuthamina wa othe ri akire ku totaru tuge muthuri waku ni tukagithayo aja gutwarithia mucii na Rifathi to mucii twathagwo ni mutumia na we married etiguo tiga micira riu ya single mothers kau ni turi hutia hindi ingi turari horo wa micira ina thuri tiga muteri horo wa nyumba tori horo wa mucii riria mutumia watuika we ni we kurorera ngari ya muthuri gwa gitoro na Rifathi kuma hanginya kaimbaga gwitu uka gwaku wakwa roga ndungikinya girigiri utaiguite ona tigirigiri muru na haha ni hora igua ndo macinana haha ni hora igua ku niho ngwenda gukuria atiriri na ngiko ino ni project ya Ngai ri na niwe othe wake ikori andu maraikaraga mucii magetana sweet pie my cake my sugar cane my baby Dhoni melon my mutore ni haha kinya ati ni guthinja mundu literally guthinja ni hau haku uyu ni eherire giti-ini giake not on the throne anymore cokana guku akiovatoika na kioria nake ni aregire guikara behind the throne aruru na influence agiuka authority-ini kundu kwa higicana uguo ni kwa higicana vio ndikana ni uri wakira skati igathukira nyororo igongona-ini ukageria kurega na mbere ukageria kinya gutwara na mwena we muriega yanyu ni thiurukaga ito ithukaga hatiri undu ngiungika riu we hau kiria kiho niwe na thoni kana kuinuka riu kuu nikuo gwitagwo gutiirio na kwehera hau muingi-ini hau wehe ni thoni na nyororo niki giathukia ni magego tu mahingicana uguo niguo micii ihanite riria magego tu mahingicana kundu kuu gwithi riu tanyita turi haria mucii-ini ni kiri ngwirire he maundu meri kana haria kiambiriria-ini haria thigithigi nyingi muno tugana Ngai ni areciria kona mite ino ndikara iki nyamu ici ikaiki omba mundu akinya handu na mundu ndaikara wiki acoka ndoro-ini arora ringi kindu gia gatatu nigetha riu mucii uciarwo anyita mutumia anengera muthuri kindu kia mbere komunia munete mugunda kamurutagira mugunda wira no ikaragie ria keri ni mundu amurehera mundu ni arora auga uyu aritagwo mundu muka aumite nyama-ini ciakwa na mahindi makwa manyitana Ngai nake oya moko igura mera ndamurathima ciaranai muihirie thi nyita haha niki hau Ngai he kindu oragira he kindu oragira nda ukwira riu Ngai oragira ndoro ndakwenda gucoka ndoro agithamba moko ona haha gikadicaini mutumia ri ni arorete akona atiriri he handu hatathire wega ndombie mundu me wiki
ndiambia kindu kingi koguo kumumbira muteithia ndacoka wira ndarikitie riu we awarikie kiona to no njikare batari ya nduri ndicokaga ndoro-ini ndoro ni rado wewe ndikuruta koguo ri akimitua project ngonyita mutumia yingira na guku thiini gwake mundume atigwo na demo ya irio mutumia ndemu kanyamu na ka bed sitter ngegaga njikire mwena wake andari mwena uria wa thiri ukwenda ka bed sitter akona ka bed riu hau niho spacious enough na joke da academy elastic emucoki na kumania na hau ni ngai ndoro twana nayo koguo ino ni atuika project yakwa ndori ngwendaga kuihuria thi tondu ndingitura nyumbaga ta wicire ko ngai nyumbaga andu othe akomba kamuca na kagucia toitho guo agatuma caina akanyita munjarua wothe koguo kamuthondeke muiro mutungu kiundu na kimasculinity akarekia githu agatha mucundani akanyita mucundani cia kairia coka guzia na kairia rangi tokonyo akarekia Sudani agoka guku Murang'a kanyita mundu guo muceke muraihu akantuwe ataruga korwo ni tawe guo riumbitwo kanyita hips taruga ngikari kari betu ngikari kari ikomugwanja mwena senator mungikari kari kina hips icio na mwana mutumia ngitagwo Lizi wa Jeremani agikari kari acoke nyite riu mundu ta Esther wa Ithaka wa US wa kure Dallas ombe to Esther tuceke tuingi na mweni riu tuna tuagayanie tumweroraya tungi guku aguthukira ndani akarikia athondeke muthungu aguciini urufio ati mundu ndangenya cai muyuruge kombe ni rikuingira athie thondeke anyite munjera angekire njuire cia white na ni ciana ti mbue ati maitho mahana ta mangari ma andu ya Irish hai radima maitho mahana ta blue thini tugiciria gike koguo wothe athie kwa mathai mundu tareco njeri itaweci ni mundu ta Joel Mucembe athondeke mundu ta Wakenya atinjikerie gakure karame athondeke nda ucio ugigathondekwo na ndoro anyite mundu Simon Beni agucie mato araihie mundu ta Sir James mato anyite ogwa barie asa muno unazo ni mulito atobe mathai yombe karijini ndenya kiona pana hii kazi sifa ta Elizabeth Nyabere ati tariwa ta kana Jordan ni Jordan we Jordan Nyabere na sene ta mugirika na thiko cigana ni majie kubu we mundu ta githingithia takimani watu wako Johnny Njage niguo ngai ikazi tigira muthuri na mutumia riu ni join wanyita kira gitumire ngwire mandate mucie ni project yake that's the word amahe mandate that's the word wira ucio ri tarure tuge taru umuthi ndunoka show na niwe uko hosta ka show ino ithati ngiukire mundu ngiri gita Jerry kana Lizi kana Mobi oka tondu ni wamwira Mobi show yakwa ri ndiguka sit in for me thiu nyitirire uguo mundu ucio kahana hoti no kahaha ni ekwira andu ndeirato-ini cia mbetu ya macari ariuga tini na hene ngeithi ciaku niguo kuri ori erutha kana ni murwaru na niahoya thinjo muno ona aria mamuthikirire ni mekumenya show yo ti yake ni kunyitirira can you imagine muciti witu iyo ti project itu ni project ya ndu roraga mutumia kana koraga muthuri kana na tiga koraga physically riria mundu agugu stress ya gwikiraga ironda cianda akunyarire pio mundu mekane mutumia ma akorwo akinyarira ngai tondu gukorwo kihiko-ini kana thiini gitagwo mucie ya sitting in for God nikunyitira tunyitire project yene na ngai wa fatari tiwe beti na ngai wa fatari the yoro no ugire ciarai muhurie the no wane na fatana ko yurio ciarai cira ni muhurie the takire itu cio tuwira witu yo kazi si yetu thira yoro ni kana keni tondu no ngicirire mwana obekaga ndaini ya mutu horo muritu tajira o tawe tiromba gwatia utuberia mutumia rinitanaga iyo ni thakame mucire mbego ya mundurume is just mucus tu oro kamira omire uguo tu oro nginyitwo ni homa uriirwo ngai agacoka kanyita kamira kau na thakame no agathondeka akaitithania ucoke one ndokira kia ciana ciakwa ri ndu ciao
mwana wa kuria nda na mahindi na nyama we waciara mwana ucio guthaka nake tayo ona makirerwo mari aturiku ni njui kuria andu makahingiririo mathi kwa ngoma ni ndu wa kurera ciana uru ndutharagia ndunyua bangi nduyaga nduri mundu thuire no we a good parent ugiturikia ciana igituika jagiri igituika ndurika icira cina cukuru iciraru marimu oicite kamam na kababa kiu giki tu Ngai agakuria na agakuria tiriri ndakuheire wira witagwo mucii wakwa you sit in for me ito thukuru icinirwo yes rather than going there and sit in for me uthie undugamirire handu ha kundugamirira na twana tu twiri tuna tutano tutandatu ndakuheire ri we wathire ugituika itagwo atia abuse of office kana neglecting duties na igoti ria Kenya watho wa Kenya ndio ni chapter cigana wa kiri wango dunia ritwira no haga mundu no ndwa ku neglect duty OCS arohorero thimu gukiyu age guka rucuro ke igoti-ini wako kurairwo na ndererire OCS na matina react ku neglect of duty ni gutajwo ni guruga igoti-ini ugukijira kwa Ngai mutikaruga niki inyie mutararera wega inyie reke ngwire wiroyo tiwitu na mundu othe ni arare oi kuhika kunengerwo muthuri uguo ni Ngai tiri na wakuneire na ithe hiyo ni project ya Ngai akunengerire kimundu kiu nigetha muonanaga na kio giguthondekere tu mundu Ngai endaga tuke guku mawakiri mayorona haha maumire mucii home engineer maumite home mapilot maumite home arimu maumite home amemerekie tainywa thako mwina passion na umfu ule mkali ule umite mucii mabishopu taithwi na hujere membere itu na methutha witu maumire kundu gitagwo mucii aici amecinga maumire mucii itharia jangiri iria thaici cirungie bara cietereire andu itunye ciaumire mucii atongoria maumire mucii aitu arĩa cimekirite tumini nginya ndara makaheho kuingirira nako arugamite farete menge mana 10 aumire mucii acho mendaga spare parts body parts aumire ko ni mundu murere nyine na ithe ni kana kanyitagwo akiro mamioga mam tegaka ne computer my sister kaka no wajiru witu gakonga haka horeire ndungiciria ne gakeyanira guko farate mia ni mia ndungicirie bei ya kufunga ete bei ya kuhinga nikitokerezea andu aya wonaga mahura mundu ngetagwo gakira nawe ndagikemo kaigwe tari mwaka mundu ciari kihindi kari kahiga tembeaga ku nyumba gitagwo baba gaka ndite ithe wa mutumia gaka na riu thaa ici ni muito uraugithia andu buguku aimite mucii ndiramina news githomo handi kana ni ani wa maina urathoma news muthenya ungi ati he mundu urari haruiru uranyitaga atumia agakoma nao akarikia koraga akoya nguo cia thiini agekira backpack to bagi to ni anake agekira hau aranyitirwo ni DCI tukuo tumia to thiini turaiyire bagio no menye ngoma ni muru ati arikie gugwika maundu mau nguya thiini ndegutiga athiaga nayo bagi-ini icio ni ciataraga ng'ondu ciake nacio wanyita na yakuraga mwana tocio aimite mucii ni muru wa mundu ni mwana wa mutumia mari handu magicokia murango na makireka ni kwahingika wega magithaitha Ngai makigatha Ngai ndaimono we giciarwo amani Ngai igiuka mucii mucii ni urorwo muno ni turiarie muno uhoro wigi ureri wa ciana that's my iyo ni kosi yakwa ya mbere gwika kwende he muthuri murata kwetwo Njogu wa Ngeroge kwende twekaga cuyo nake ari in the morning and it's very important turiarie ndeto icio na icokerwo ringi na ringi na forum ta icio igi nyingi tondu marika maku ri mutiramenya kurera tondu murahe ciana kira mutaheirwo nderire mami technology no ratoma reke tuge to transition ini to trauma from analog to digital kuma analog digital hekire na bara na ruo ruria hau riu ni inyui na ti bara nini ni bara nditu I'm telling you
ne baradito bindara ne baradito beti murugo to nyambura wa muthoni nikugeithia muno na rauga emitambo-ini na stano mukurino na ndagitari Kamau Net. Dr. Kamau Net ni ndagitari wa kochi wa ng'ombe ni ndagitari wa ng'ombe is a veterinary surgeon na incoming MP kuria Oljororok etagwo Express Mugai Express ni muthuri mukawa haria Karau na kirauga emitambo-ini sana Express na nyandu ingi muno memitambo-ini no tuguthie na mbere kumahutia na kumathoma na kumatambura no mbere ndaya nguririkanie ndina besha ndina kimanjika kia besha ciringi ngiri igana katasi ya loto urathi thimuni yaku M-Pesa lipa na M-Pesa paybill ugekira 382 M-Pesa lipa na M-Pesa paybill ni 77382 account ukandika githima account number ne githima amount ni ciringi 99 na lirikana makoyo wetetio o mundu tu ukiroketie miaka 14 na ciringi ngiri igana rimwe ithaini giki nejo ningunengeria muhotani witu ciringi ngiri igana rimwe na ndina bonuses ya ciringi ngiri 5 kuri ahotani 5 aikonyu guthaka maita maingi ona wako na ngiri igana wina mweke wa kwigwatira ciringi ngiri 5 urathi thimuni yaku nietha kwamukira mbeca ici ni M-Pesa lipa na M-Pesa paybill 77382 account number ugekira ritwa githima amount ciringi 99 urejeki odonyo cio wikaga oro muthenya haso yako ya kila siku haso yako ya kawaida ni pige jeki na 100,000 Kenyan money ugeka atia na ciringi imwe ona ugikianjia biashara ona ugikiriha mathiri ona ugikirira ciana thiri ngirigana ti ciringi ne chanyige ogwo ndukae kuria marigu ya kuhihiaga na mambere M-Pesa lipa na M-Pesa paybill 77380 account number litwa githima amount ciringi 99 ndugekire magana meri no mathake maita meri ni ciringi 99 no uri guthaka maita maingi no gwo mieke yaku ya kwihwatanira iguthie na mbere gukorwo ikiongerereka. Bishop nitucokererie ni ndende muno kumenya mundu ungi winire na ndirahoya muno na aria corona wa priesthood nigetha tuna project kanitha-ini nigetha tukione uria ukihota na kigugi support muradi iyo no ambe arute taithi ya ngiri 10 na aso aigirire kingi iguru bado riu kia muradi muhoera wini amen riu ri he mundu witagwo Joku wa Banana ni agenie muno tondu ajira hau ha mau ha mushika muno ni muno hau ha mau ajira nginya riu ni na niri riu ndikirathi kia mau wa mbere mau ko ri ko wale titi jun nigetha riu mundu nageci ati riu nginya akamejo ati ni mau no ko wale titi jaga vale ugo kwa hiyo ligi riu no riu niturikiari nitucio hindi ingi riu ri he muthuri to Mwangangi emitambo-ini ona kena ni mukenu ninguthi ngikwiraga horo andu acio twambe tutindike project ino ri naigua ina mwene niwe wona ndihota kumbaga ta wicirie pio beti amacaria korwo nginya thaa ici Ngai noko niwe umbaga andu ona tutingihoyaga no many they are in billions do you kana 2 billion 8 I think so Simon Ben network todo mitambo I think so kana hihi engineer mascot kana mascot tukindo kana hihi mundu manager itu gitocohi atwire thini wathi tukindo billion icia kana billion 800 na he mundu mungi muno to pastor Muriithi wa priesthood no atuhe data yo na nitukuona tutanathie muno ndore maratuthikiriria ta wiciria andu acio korwo baba nikumba ombaga ona ndagika ino ri ndagikari ona ndagihoyagwo tutingionaga taimu ya kumuinira to muraina ni hinda athage thamani yuru yaraigirira ndwara kani kundu kungi ni hinda igirira njwiri tabutu kungira testito ogwo kana ni aruta yari arahihinya ogwo na magego no marume kindu hihi ni testing yareka kugwo ri ona theno ingire hingicanu muno akiona mutumia na muthuri amahe kindu kirathimo gia kuhinyitana
maikaranie ti meke hiki tondu no ni thina ungi twinaguo wa kuhikania na gwika hiki. Gwika hiki is an event. Kuhikania ni continuity. Kuhikania ni life. Gwika hiki ni event. Hiyo ni event. Ni comedy, hiyo ni drama. No ndumu na kwirorera movie o yothe. Gwika hiki tu dokuminete. Ni comedy hiyo. Ucokere uri mukigia na mweke wa gukionwo ni mweka na mukionia andu na mucoke mukirathimo tabro muno na mucoke mukirathimo ndathimi cia tungatiri na to nginya murathimirwo hikini unginyitana na mwendwa waku Sunday na mwendane na muthi kuria aciari mamuhe ndathimi ciao muke kanitha ona rucio ndigũkũhitha ukainuka wikĩte hiki oheriro kaigwa muhunjia auga ari arwaru na mena mathina mokire twaranai nao ona ucio no thina umirania na arwaru makihoerwo na areme na mathina umira na mwendo waku ndumwire tutithire na thina ni hindi hakinyire to muhunjia ne kuragia mundu inywe niki agimakuga ni gatho ndiracokia ehe ni mwana ndirahirwo ni ndiracoka kanitha arayoka mwira ni ndenda kuhikia uyu ni uyu ndirahikia thaisi sawa piga magoti nyita mundu guoko mwathani rathima moko reke mathima gaturani niguo tondu mandiko maugaga kiria Ngai agwatanetie ti mundu agwatanetie mundu ona uri kundaga tigithanie koguo nigetha ndoya moke kanithini tumanyitithanie ri matiko mahikanetie muthenya ucio ngoro cio ikoragwo ihoshanetio tene mao mahoshanirio tene thamiri ciao ikiharukana tene matigairie just kurathimwo kana kurekererio ndathimi cia kigongona na to nginya ikorwo haura no mwite mutungatiri kwa nyumuci na murathimwo na riu koguo uiki wauga ni iyo ni event iyo ni drama that's a drama na andu matige kuhitania uhiki na hiko uhiki no wekwo muthithija no rucio niguo tondu kiu gitiari kihiko irari wedding not marriage githungu ni gisautaka a little bit open ati marriage and wedding no tutinde wedding ito wedding to the honeymoon twage marriage no twage kwedi na no mwage kwedi mumira umorwo murathimo na no mwite mutungatiri kwa nyumucie na aciari mau mutungatiri tabruki mukwa murathime mwire ni murigira certificate mugioke na ira na kimucainirwo na mwage wedding mwage kwedi na mugira marriage ona ndo ingime na marriage imeti wedding mekete ona no kuva mamu wanyu nyina mama wanyu nyina wabetindekete hiki kwa niyo mareka thaisi kweruhirio kurathimirwo ya na hatire ngoma. You know, sometimes you want to spiritualize matters. Ona gwe kanitha cio cio gwa cia kuru itingi marathime na no wega cio ni bitikio wao kanitha uri wathondekirwo na thuri rama wambiririe tondu gutire kanitha wambirio ni Ngai iyo yote ni mambo ilitengenezwa na wazee magikara the handu kanitha wambirio ni Ngai no Kristo only Jesu ni mwathani. You say Jesus is the Lord, that's the church. Guku tunganaga na maritwa mau no maundu tarua Simon Ben magikara the makiuga witu ni kuhakire bakuruta do remember ati wanyita ucirekia job ana ti Ngai waugire ucio ni mufangirio wa witikio cio witu nakuo tuli mitaratara itu tugutwarerwo uyu tindikiririo nginya wende kuhurukira na kou no ngirega ubatithio cio we nduri witu mai maiki mau no maundu maria tubangite na kura kungi nakuo makanitha na maundu mamo na mitaratara yako no tunguka thini wari yarite tweheretie doctrinal perspectives iria ikuo kuhikatio hiki ona gwe kundu tangira sakramenti tukito hiki venda kurireti ni gukuhikia na kuria mwiri wa Kristo hairanyitane maundu maya mothe confusion ino ni nyingi muno but udumwe wa mani uyu despite mau mothe yaliosemwa na yasiosemwa maria meke na maria matari meke ni ati kihiko no hiki ni degree tofauti wedding and marriage cio ni degree tagatukana ona ngikiro hiki kwa mweri no kuone helicopter na umagario ni jet fighter itigatukana. Marriage is a process. Marriage is life. Marriage is a sacrifice. Marriage ni takuna ifukuria page 800 uthome ugikinya page ya 30 ukariganirwo ya mbere ugaga atia ini kiurato nita marriage editu ni editu muno tondu twacamania na wewe ni edikuwi
kindu kia mbere kia my brother. Yes, double down spot kwa jeri wa honoki riwa kanitha citu tutenaga mwari wa ithe itu na mwari wa ithe tukigako rutu kama mwari wa ithe itu tuke mutumia tondu ni urugo toraiwa si story iyo ni incest kwa maana mwari wa ithe wanyu na thuri na tumia na tumia nyumba metanaga mwari wa ithe itu mwari wa ithe itu na muka ni uru muno guthiuriri na mwari wa ithe wanyu dada yangu kuwa na dada yako kwa kitanda katika bwana hiyo ni mbaya. Never try that at home. Nama unosi mlimu la wetu nikwambie huo ni ujinga na ugonjwa pia na ni ugonjwa pia ni mlimu ucho ni mlimu na haya ni warume makuagira na urore muno I'm sorry to say this kuna maundu macio magwita na I'm telling you I'm sorry to say this na the bishop mundu no wothe nyumba koragwo ndugu bwana sifue moro ithe witu akoragwo ikarĩirwo guo hajikarĩte hau guo tuikarĩte hau tondu rĩkĩrĩgwo na moro ithe witu nini ni bishop wa priesthood na gwakwa ni ndikoragwo ndĩ bishop ndikadisi husband and a father ndimuthuri wa mutumia na ndeitha wa ciana icio koguo matua maria mothe ingĩtua kũu they are not based on doctrine cia priesthood asa na itibĩcĩtwo on Jesu Kristo nĩ akuire mũtharabainĩ woko tukĩrĩirwo makĩria mathaa iria wagĩrĩirwo gũkinya hau Jesu ndakuĩrĩire mathaa ndakuire nĩgetha ũkage ũrĩa ũkwenda ndũngĩkorwo mwana kwakwa atĩ rĩu atĩ maina wakwa kĩmũciĩ mũrĩu atĩ tondũ akora bishop ngore na mũtharaba ũguo na mũthĩgi ndĩmwĩre na rĩu ũgĩkinya atĩ kũgũgĩkinya ngĩcoka ngoiga atĩrĩrĩ ti kũu ũtirĩ mũgambo ũkũigua mũgambo ũkũigua nĩ wahĩnagia hunyu ĩtondũ nĩ mũnene no ngũthengu no ngũthe rĩu ngwe rĩu ndikũmũgera kana ngundi rĩu nĩ nyahunyu ndĩkĩrĩ hanene na banga ũtarĩ hanene in case gũngĩkiuma no if you bring this ndugu dada kwa nyumba let me tell you tũkwaria maũndũ maya mũno na athuri aingĩ ndigũkũhitha athuri aingĩ ma ũrĩa nĩguo gũgĩkaria ũhoro wa boy child arũmĩrĩri claim macoke position ĩrĩa yarĩ ya mũndũrũme macoke hagĩtĩ-inĩ ũthamaki wao macoke harĩa he hao ũthamaki wao nĩ mũthiu wathire na laziness wathire na ũrebi irresponsibility na rĩa ngĩ ũgĩthiĩ na gũtuĩka of a spiritual yani Christianity fanatism ya Christiano atĩ we nĩ ũkuma wĩra ũcoke woe Bible ũthiũrũrũke na kũu matũra atĩ nĩ kuona wa dada ũkĩmwamagĩrĩria atĩ nĩ gwĩkĩra hinya anyina mũtitũ encourage gwaku encourage gwaku ona ngĩũkoraga nginya mwana arwarire na akua gore gwaku nĩ cibu nĩ hĩndĩ mwĩrĩ ũroywo wĩna Bible ũguo umĩte ona mũtundo natiga no nĩ gwĩkĩra hinya andũ ũthiĩ ũgĩkĩraga hinya atĩ nyuma gwĩkĩra arĩ ithe witũ Emucio no kugwa. Ziu. In the real sense. Mucie nduranagwo na maundu maingi. Mucio uranagwo na kindu kimwe. Andu ni mona gya kuria. Ni maheo mwerekeo. Wa ni kumurore agitiro mabudithio Ngai. Wanyu uria muhoyaga na mwitikitie. Akomuritheramu ruta ciana cia kuitheramu kwa Mukristo maruti oguo ninganaga muno ndona kũrinũ twana tũkenge twĩna tũremba. I thank God. That's okay. Show them the way. Biblia ukaga onye mwana njira emunini no nane we handa kehe tondu we niwe mucori we macorere hati undu munene eherera gite kiu hanini we no wathira na gutiri kindu kiruta ikanga rigite-ini kia ndereba ni ugwati munene muno twaga ngari urwe iyo nginya kuraga andu ona andu ingi makuite magikuite ni ndereba kunoga kana ikanga titinde kama squad kama squad kamagira mwaka kandu muno na gukigera nginya thoko iguru wa andu riu ri Ngai njokio haria ringi muthuri na mutumia responsibility ya gukua wira wake hatire mwana waku guku oni watoto wenyewe sini mwana waku Ngai agakuria akimire atia atukire mu maraya atia atukire muici atia hoya wayu nikiwekaga ugetetera atia ni ugakira Ngai atiriri kwiyakura na ndaiguaga ona Judas makira na mwathani na ndacenjirie niguo no effort cia kuciaririko no tutigane na ciana no tukare muthuri na mutumia nigetha kugie muci uyu ranjoria muci ni kiri muci ni riria nyumba yagĩa ho kana hagĩa ũtũro kana ni gĩthono
kana nĩ hama-inĩ kana nĩ mũgũnda tocio ada mũikaraga no waingĩra mũtumia ũcio no atuĩka mũciĩ na watuĩka mũciĩ hau Ngai akawa adapt kwa project ya Ngai na ngwĩre menye Ngai ndarĩ itherũ na Ngai nĩ mũcori Ngai anajua kile anafanya inwe kanaga kairĩtu kaumaga nda ya nyina na matumbĩ mako mothe maragaciara. Imagine that. Yes. Sirigeterera kairĩtu kajia kubarehe atirira kajia kubarehe wakati wa kupata healthy atenere mũirĩtu agĩa matumbĩ aca aimaga na mwana wa mũirĩtu maga apakĩtwo matumbĩ na ture kuo nda mutumia nĩ gĩthĩi industry oh my ona andũ makagĩrwo gwĩtigĩra Ngai ona maruga gũtirĩ Ngai tathie haha rũirũ ũkorage kĩganda kĩa omo mũrumo ũrĩa wĩ kũu na nĩ thabuni tu mũtingĩikara ĩrio nĩ na ndogo njirũ mena nginya marũa ma nema macini meku na macini mangĩ marakate vutu atima no yatinde kaka powder ene gatinde kakania no ne yagira ngene ya kunyitithania thabuni so tweke mũrũngarũ mũtĩ na kamacini gako metwarithia harĩa raini-inĩ na hangĩ matathi maraikũrũka mago package na mũrũrũ ageta kwenda moko magũ inegenire nginya ndũcio nĩkũmaragia we haria arutia wĩra mahano na matirara night shift utuko muthenya na tufuti na mahelmet na ngari cia gutindika maboxi baba ile situ tuko tuhano sita tukari tutuaga tukirini tutagwete mundu kumenya ati wĩra tuĩre twĩtagwo nginya kakoya igũrũ ũguo gakagira na nĩ thabu inegene rĩu riothe nginya kĩrĩa warehouse ya kũiga muni macio marĩa marĩka na raw materials reke ngwĩre is a lot of work na nĩkĩ kĩrathondekwo thabuni inegene rĩu na andũ magana mũthenya no tuku nĩ thabuni tu no tarora mũtumia athondekaga kana mwĩnake haha na ndũngĩigua atĩ macini ya ndwara tiri kare kiro ndwara tiri beti ndari tiri hindi kara ho mongo hindi backbone ro ugigigigire twathondeka ati matumbĩ macura ugare tiri hindi mara package wo hindi mara kiro tine tumia korutete ndogo tiri hindi kana hindi kana kara tiro atiri warutete ndogo pararara Ile kilite ukaigwa ni ngire na kroni utukwe toro ukagwa kama uzwe jeni ya ciare atari haria karika karika Ndakare kiengere negatuko ya so tusikithania yo ni aguoko kagwate kama itikaije dajini kaigwa magego magno Betty, you are making my evening. Dukaigwa acha is a most silent industry. Yes. Na finally ukona kamundu gakare akanywe karire kanene atuike muini mumemerekie muthamaki gitonga anything muici muragani. That is how God did it. His own project. Uyu muci wa Kenya andũ othe thaa ici nĩ magire kũgĩa guoya na mũciĩ. Very true. Guoya mũnene mũno na nĩho mũndũ Paulo augire atĩ ũhoro wa kũhikania nĩ wĩkĩrĩrwo na ndũkanatonyererwo nĩ mũndũ atecirĩtie wega atĩ nĩ wĩingĩragwo na gwĩciria kũnene nĩguo ona gwĩtigĩra kũingĩra kĩhiko. Yes, na gwĩtigĩra full of fear tremble. Yeah. Atĩ nĩ kũhikania njĩra yani akoko ndwagĩrĩirwo gũkũhahũra nĩ kiugo kĩu atĩ nĩ kũhikania na kũhikania weko nĩ kũhikania hikania ũnjĩkĩrire guoya kĩhiko gĩkĩritwo akĩrĩ wĩra wene ona yorona makĩrũa mĩciĩ-rĩ nĩ kũringwo nĩ mwene nĩ kwamba kũrigwo na nĩ ngũkuonia maũndũ maigaine ona haha thaa cia twakorwo nacio nĩ kũrigwo nĩ rĩrĩ ti wĩra wao. Koguo-rĩ we ũraingĩra kĩhiko-inĩ ũreganĩte na ũrĩa Paulo atũkanirie atĩ ũndũ ũcio wĩkagwo na gwĩciria kũnene ona gwĩtigĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Kanji maranjĩra thĩ-rĩ ĩna andũ 7.9 billion
as of November 2021. 7.9 billion mugwanja turumo kenda tawecirie kombaga na ndoro hauna humokire kuruta wira inywe na ni ukura mundu kureka guciara ndagatire mugithi ni ukura mutumia kunywa dawa rega guciara ndagagoke shape. Very true. You are discouraging God. You are disappointing him. You know disappointing God na jirani na muno kana jarie ta mutungatiri witu turu ndego buru mutungatiri wa kanitha wa priesthood thika angeragia uno tondu kara na githomo ena round ngiro cio kuria priesthood era uri thimu ra njira atiriri a bishop ni ngoka nigetha to intimidate Karo tondu metutuite tiora komu disappointing nginya muthia tondu wira raruta really disgracing ati komu disappointing muthia ni wara mini ati tuguka turugame nake disgracing ni mundu very disgracing in the society uri aruri rurathiro munyite ndarendeka muno nigetha ukore ati atira munyite murathime si so less fortune baburu aiko hathi wewe mundu wa support Karo nani kwenda kwenda ndakira ndu winite niwe kurumira tukuguthima giothe riu kwenda wikwira andu amwe ma disappointed Ngai na makawa very disgraceful mbere-ini yake riria warega akuyuria matumbi warega guciara no athukie sehemu nene muno ya kiugo mucii riria warega kuhika no wathukia Ngai no urenda guslay urenda guslay urenda gwikara na mauma wite sana mauma uci na family ciacio we mauma wina rio kinyanagia hau niguo yo no ikure no juice ya kiri githaka ini rego gwika uru riu ri haka githia tiri Toma. Egado cio mwenye muno twathi na mbere kurania mucii uciniki woni waku na comment yaku no ko gitwandikira thini wa namba yitu ya SMS 23153 ona kana ningi thini wa Facebook ya Bishop JJ Gitahi na page ya kwa Beti wa Mashabia page na page ya Githima TV na tu live thini wa Githima TV on Facebook. Lirikana ndona besha na lirikana tutigetie ndagika nini muno turekirie tabarira itu tukuwa umuthi ndina ciringi ngiri igana rimwe ciringi ngiri igana rimwe katasi ya loto nigetha guthaka giuthi giki kia loto ra thimũ-inĩ yaku M-Pesa lipa na M-Pesa paybill ugekira 77382 account number ugekira ritwa Githima amount ugekira ciringi 99 ati ureka atia gutha giuthi kia loto nigetha ngoro ngikuhe ciringi ngiri igana rimwe 100,000 ngiri igana oitha ngiri igana oitha na nigucoka heane bonuses ahotani atano kana kuri winners aria maguthaka maita maigi aikoretwo riaku nire kumira ni uthakite maita maigi wahota kugwirwo ni mukahoro wa ciringi ngiri ithano oitha urathi thimu-ini yaku M-Pesa lipa na M-Pesa paybill 77382 account number ritwa Githima amount ciringi 99 twina ndagitari witu wa mishe Bishop JJ Gitahi tugathie na mbere kwaraniria thini wa Githima ati ndugathie kuraihu ni turacokereria Githima gitahuaga.
Mwiroreri mwendwa, muturi na muikari wa bururi uyu witu wa Kenya na aria meja itoka cia Kenya nyitanagira nani SK Maina o muthenya wa kiumia kuma thaa 10 nginya thaa 1 cia hwaini ngikurehera mutitimurano wa uteti, ateti na atetero. Kama wanataka kuungana wafanye haraka kuungana. Kwani wewe ni malaika kama Mungu jameni? Kuria turithathauraga maingi uhoro wa thirikari nene na thirikari cia matura na ihoto sheiki ya kura guku gwa Githima TV, Githima gitahuaga. Na wigithia no tathi na ikinya matiumanago na nikio gwakinya ne wigithia wa imamo o rumwe wigithia wa ng'ondu na matire wa thegethi neo matemagira aria ngegacira no indikio giki kiao giothe gitigige na umithio angikorwo matigukorwo mena ugi umenyo no kuoku wa maugi maria mari kuo na marakunuka megie wigithia nie mwegai wa gathongo kana investor o muthe wa Jumapili kwa jeria thinacara cia hwaini nginya thaa 1 ya hwaini tafaraine ya uikaro wa kiriu tukunyotore na mbuthi cia wigithia wa imamo ng'undu na tukuonia haria ungiumbika king'otore giaku giki nini na niguo kirike nitukionjoke hamwe wa maitu tondu kimera giki nikuigerera na kuoya Guku ni Githima TV, Githima gitahuaga. Orengiga gucokeria ngatho ni guthi na mbere gukorwo hamwe na ithui mitambo-ini yaku wendete ma ya Githima TV, Githima gitahuaga muno makiria thiini wa tabarĩra itu ya kwaraniria utuku wa tugithie na mbere kurunga na kwaria maingi megie mucii niki na twina Dr. Bishop JJ Gitahi na ngatho cia mwanya ni ciuria nyingi muno thite na mbere gukorwo kinyandikira thie na mbere kwandika na baitu ya SMS ni 23153 ona kana thiini wothe wa Facebook Githima TV na kindu kia mbere ni o like page ya Githima TV kana kuria thiini wa Facebook kwa Bishop JJ Gitahi ona kana page ni yakwa Cube Betty wa Sharia page na nigukorwo ngimurika ciuria ciaku o tugithiaga na mbere. Daktari andu aingi ni makenete muno na mitambo-ini na ngona Facebook no mwaki urakana na ni wageithio ni Kezia uyu witu mwe wa graphics Kezia editor na MC mwirore wako muthai Pastor Joyce wa kuria CFFK wa Gwari na mundu gwitwo Karo Thairu ekuria Iraq arauga mitambo-ini sana na ungiwetagwo Mwene Nyandarua ekuria Saudi Mwene Nyandarua ucio nginya niwe mwene tondekira Nyandarua ni wageithio muno ni Pastor Mureithi arauga atiriri ka project kamuthe na ni wageithio muno ni Angure uyu marketer witu arauga mitambo-ini sana andu ni aingi muno makiria na mwiretu wetagwo Shifra Wairimu ona kerauga mitambo-ini. Wonderful, thank you very much. Asante sana. Ona nindire kugeithia muno muthuri gwitwo Engineer Karanja ni chairman wa BOM ya Kaimbaga Secondary kuria gwitu na nowe mutongoria wa Lions Club Nyandarua Greater na kugeithia mundu to Francis Waranet ndageithika sana kugeithia ni Lizzie Jeremani ndageithika sana Rachel Njeri UK na ndirona nginya Esther wa Dallas uria ngurire muceke murai wakugucokia ugu na tumugucie muno ni kiasi uce wacage na kai Bible wacho ni group yaku mwena senator ni ligi yako ni ligi yaku riu ni andu na ingi muno mitambo-ini ngona mundu gwitwo Samuel Kenya Njui kuria engineer na mundu gwitwo Iva na kene akugeithia muno Pastor Ndungu pastor wa mbere kuhunjia Githima TV tumutaga Ndungu muna vi niguo
na ngona to Reverend Jathi muhunjia witu kure Jeremani na ngona ware amukurino andu acio ni ingi muno nginya Josephine Mubie kure Itali no yetagwo Kayore ni Kayore ingi kure no wagithie ni mundu Kayore ni Itali Josephine Mubie uyu kure guothe ndana korwo mitambo-ini twaranaga na ni uguo ta njata ucio kure Kayore na ngona mundu gutware Regina Lee tafarira ni njega muno asante sana na andu andaragwa niguo na gucine ntudite wega na he mundu mwanjuri atiriri qualifications cia gutuika mau niki no nginya kona cia atainya na andu kuna kindu kiragweteka na andu oya current yatanyihiire matano mweri na ndurakorwo na ngari ukona matakaya na rutiganu wa ngari na matakaya tari Simon ni agitika mau tondu na ngari na mataka nile ko Simon haure mascot mascot ndagitika ona miaka mirarega mau riu wale mukurino wale no atuke mau miaka ndari na matakaya hena thina hena challenges wakinya ni mau no ucio na kigosi ucio na kigosi Simon ni mwenye kwenye andikiri ati tutugeithie mau koragwo na Ivasa itagwo kigosi ina Ivasa itagwo kigosi wa mau ya na Ivasa kigosi nagi itagwo mochu no so timurora witu Simon Ben na Kenya identity ni Simon ule Pastor Murithi agitweka project ka baba kamuthe kena andu bilioni mugwanja turuma kenda mwaka 2021 na ndono na seneta eko uhoro ucio na MC Kajim so this is the truth yes taweciria andu acio marehetwo guku thi no ni mutumia riu gitigire mutumia the contractor fundi we mwene fundi mwenyewe koguo riu wagirirwo weguo kwambe wike mutumia oguo umusalute ati ni arehete bilioni mugwanja gaturuma kenda na ni areme muoyo kuri mathikitwo tirini uyu oda ya mutumia aigi muno kuguri mutumia uguthaka na mucie mundu thakaga na mucie othe kana mundu onire gwake na mundu ta prioritizete mucie wake ta agenda number 1 emudume muthini kana gitonga nikihugu kia mundu kiu tondu nikio ragika gukuthi ureraga kahiga kugikeraga baba nene hoka jiara tondu thiri utari hono worogi niguo na tuciaraga turi hia maitu niguo tondu reke ngwire he handu woi wagurirwo nduka-ini wa na ugitura woi wagurirwo nduka-ini kana gwetho wethira kawoirwo bara no riu thaa ici mamu wanyu ni yoi riu no ngithi kwanyu mukwari na mamu wanyu uguo etipa tondu itunda riria ririagwo mundu akagia kana ni warimenyire niguo taru ciana cia kwa imwe ciuga ati mamu arifura tumbo akafura arafu katoka moyo uguo ti mama ya arifura matigia ohani mamenye da hali tukuone marigo na mwana wa ciongera ni moyo hari mundu yakihe akamenya mamiti ni kora ya muhurite tikogwa niguo fure tumbo tikori adia mianga tikori ati na mori mori wa miangarite hari undu ungi ukoragwo ho na riria moroguo na nituri richi muno betire riria muthuri amenya morio ni atua matathegi maigana nago nginya miario no kirira yothe watura uya ati my son do yatumia ona ndari athi maundu-ini mau ukoragwo ari o mwana hari ona mikumire-ini naki muthuri menya my son ni arakinyira handu hau ni aramenyire thome ucio ni araheirwo lift ni mutumia mwana ikuru kana kure kwa kianda akamenya pass riu uyu kigiakwa nikiamenya uria ndeke ndekire riu ndire na thiri ringi haha ni amenya ndire mundu mwega tona kyo gwara kire ndaneke mundu no na mekira-ini ri ona mihaririria gwika uguo ri ndikiri ona mundu mwega tondu ona ra miharagiriria gwika uguo ri no mundu ngihana yani mundu kwiharagiria na style teo no murogi ito no yokirutaga nguo ai yuruka mihaririria-ini akekithigwo kiroga riu nake mwari gwa hika ukamenya riu
Njeri wakwa, Njoki wakwa, muthenya umwe wiki igere ithatu thutha wa hiki muonana ona ni moranagia mwari yohoro tiga kwa ikahithore ire maito ina maria bebe ndetagwo njuire ngi yohoro hau riu mabagia kwaria ndeto cia refwengi ona beti kono rikarira wahikire your language with your mother change completely rimuri atumia inyweri rimurara na riu maitureke ngwire wanona kambe ya kionjiko ni uragira arume na nagatuka kamwetu gatuka na hau hanyuge cahi hako gatuka froti kamwetu hako brona muhiki na thutha ahurute jiko guo uguo muthuri akiuga itha wayoreire kambe ya ugecira ne city tisete ndeko city yana kionjiko guo ari ya muhiki akobri ari akuire muthuri wakwa yana kionjiko iyo ne city iyo ti town iyo ti kabiregi ni city ucio ni mji huo huo ni mji huo riu mwacenjia ruga ni mwanjia kwaria rugo turaria kihiwa tarariko kiagia muka uguo umio hiki wa muruguo thutha wa wiki mungitungana riu mutanaga muthe kwa wati abiari akimenya niamenya. And this is what we call continuity ya project ino ya baba tondu andu aria ombire ria mbere metagwo Adamu na Hawa kwao niku maikaraga kuri huno wethia no ithe ti abudu no horo cio gathira ona tutige gwithi kuui chocho wa chocho wanyweha no ithe ti na kuu riu githire itithwe tweho miaka ngithate okatakire ithui riu tuturarera ri ni tu tugetagwo mami nie miaka 35 mithiru ndana kinyatha ndatengeraga kugira mami cukuru nderogire muciari ngeka guo guthi kugira mami ndi muruto ndagira muciari riu muthire ndiragirwo uria ndekaga niguo ndireka miaka ngithate ndigakorwo ngigirwo aya marangira nio makagirana koguo no nginya twitikire kume maundu meri continuity ni ihenya ria kamuti kunenganiriria ni nginya twitikire kunenganiriria kamuti gaka atiriri ni tukumenyerera mucii no ayetu tumatarakenda guciara hau no bareri niyo riu gitumi no nikiu na ni njui ni maigua riu ati ni ukuhitiria Ngai muno tondu ni kengwira gutiri kindu kingi ndura beti taingi hingura salon haha ngurehere chemical ngurehere ndwara cia gwikira atumia ngurehere mawig ngurehere human hair ngurehere wigi ngurehere wivu foundation ngurehere foundation eucalyptus cinnamon ngurehere indo icio ciothe ngwire beti ndutira wira uyu na Ngai akurathime tuone uria tukuona ruta wira mwari wa baba njoke mwisho wa mweri njoke tuge ndathira ndani njuka mangore murango wacokirio gutire ndawa chemical gutire juice gutire eucalyptus gutire cinnamon ya guthondeka njuiri gutire wivu ona wigi gutire wigi na gutire bia ona gutire gicano gutire ginyaki beti kindu kia mbere is to call police na thini watho wa Kenya chajio jigwage gito stealing by servant uguo watho wita goboko iya you are a servant we hokeirwo indo kana taru cameraman yo wego kwa githima aume na camera ata thigo shoot mureni agucokia camera that is stealing by servant na ni okuoho Ngai riria goka na gukore ni akuheire project yakwa ndikobali mundu muka unjikiriria nduthi is my project. God is an investor. God himself is an investor. Mundu kiruta wese otha kunyumithia aigithirie matumbenda cia nyuka kuma ya nyukwa agicoka kinyita kihi haria giathi kuhana ta gikugimarira na matumbe macio makome maige biu maige bio ungitira kuma haria mwiritu agimaragira akanyira katia mabara zile hefe ginya wake ni matumbe maige tawesine na no magana no maracira kurio mangi maumite ihinda-ini riu ni matumbe maige muno na rugari wamo niwe uwe temperature amo niyo maigaga ucoke we wihorirerie ndawa mwiri na tarite ate to muthuro kone tukai responsible digo cia na ndona mutumia munyandika
irio gotociara tondu athuri gutuika irresponsible. No, mutumia ucio ni mukigu muno. Mutumia wothe wa muthuri responsible utari na any achievement out of irresponsibility ya murume no mutumia mukiguo nake hata yeye ni chizi chizi pia tondu hariri in the scripture twina muthuri wari mukigu muno wetagwo Nabali. Daudi akiorira Saulu ri niguo bara-ini aona bara ciake na Saulu ri akioya ita riake magithi kundu gugwitwo makigerera irima-ini ni mahutite muno makiona mucie wari handu haraya tuma athigari amwe na ndungatire cia mutungatagira thii mwire mundu ucio wikuhutiriri ni njitagwo Daudi muru wa Jesse na ndie githaka na thigari ciakwa ahe mai na migate ya kurio ni thigari ici riria makinyire makorire gathuri gaturiku kari na mburi makiri ni hindi irenjwo akiaria uru wi gathuri kau gire sinjui hu thiki wa ura the dog out get out here akarikia na man get here man Twist David ati Daudi no wabari yao yetiri hera ile mondo umira from where I don't know you come from where the wow in everything and everything who do I learn the hell are you kwenda toka hapo kwenda kabisa magithi atore kumuno magithi makira ta brother magithi makira Daudi atiriri how got it? How to like get out of here, man? Get out of here. Okay. Me a kajeta gerara. I think get out of me. Me gerara. Na di mo yun ko. Ni garara. Okay. Leo kene ndiye mwana. Uya demo hiyo. Akihita na Ngai. Akiuga toria Ngai atura muoyo. Jehova rothura kiongo giake kiarara kinyitene na ciande. Akinyita thigari magikuruka. Nake mundu mwe wa wira ri akihiuka nyumba kira mutumia. Madam, hau mandu matumitwo ni mundu uria tuiguaga mohoro-ini witagwo Daudi muru wa Jesse uria urwaga na Saulu uria waragire Goliath. Na fafari kana munene witu ri ni arumana muno ni aria uru muno na mekwenda mai na migate ya kurio ni thigari ciake na muthenya arumana mutumia ucio ma ndaririe murume ndakirire takiri mutatumia maruga ati muthuri wakwa ni atwikire mukiguri ni kiona ndakigire ciana ciakwa ciaragire guthoma tondu ithe ni atwikire wa njohi no handu hamwe tu Ngai agiririe tuhanane only ko haha ni undu umwe hapa tuko sawa. Ona kore ginya mutumia ona miciingi ona korwo gwakwa ni ona riu god bishop uguo njokioi no korwo na gwakwa ku drive ko mutumia tigwatho no ko steering nyinyi kadisio ningine yo thakaga tugiuna tumia ogi then wise women atumia invest atumia moi maundu no ni arahe muthuri wegetio tariu tutire na atumia ma minister guku na ma CS na mena thuri muci na nduru wona murume ona news ini very true ni minister lakini akona heshima ya Bwana ni position yake akinya muci o waziri fara o CS fara kingia hapa si atwiraga muthuri wa si madam CS to igira wiraga ati muthuri wa gwe tondora muthuri agitoro toni mumenyerete tukogiye mwito na muthuri ende garura kamurabo na ni uriri tama o pare ndiko manda wa kure o tige station okay tuke muthuri okay tuke mutumia wa Kenya muci le mundu gwetwa mutumia wa Nabali eta wa Abigail riria igwire ogwa aire erire ndungata ciake keguthuka gitana oya nyumbu cia kwa na barathi na bunda to Daudi menyitire gacinga Daudi kire guikoroka kirima noka kumuraga naugite gutire kindu kiraraga muci ucio na Daudi ni moru Daudi mau oka kumania ko
Oyo ni mubara. Arukite ri. Ni ore na kekyo haido. Na gitura. No utona mburi arenjana ni muihuri. Mburi cia kiire njwe nake ikarite handu aringage ndome. Akirumanaga ri. Ari ageni magitungana. Mutumia riro ni Daudi. Aumire ndathigo yake akigwa thi agituria maru. Akimura woi mwathi wakwa menya unjike uru. Njigwira thanie ngombo ino ya mutumia. Na igetekereka newe wamukire mai mai migateno itari meibie. Na riri muthuri wakwa ri tigana nake. Na muni kirimo ahana uri tori uri yake. Amwetagwo na bari na nabari ni kuga kirimo. We, I'm married to a fool. Nori na damenya ni kirimo na kinde hereira muthiro na kirenda nini wona ciana ciakwa kirimo kiu nori mwake uri ni ndeyohora ona ndawi ndi haha ndoka gukurehera kiro gwitetie mwathi wakwa urotura muno. Daudi akinina bara hau na kihimbiria mutumia ucio na akihunduka na akeirio na akihunduka na bari we githira. Ni Ngai wacokire kuraga na bari we mwene na mama wekyo ya Abigail. Mutumia mwene Reuri na ketore kira kugatire tonde mathane mathane ndona mwekeri waku aje turikie na wathikiriria maruga thiai niko ndakugatirire tuoka muthenya wa Saturday Jumamothi ukite tukari horo wa mithingi na itumi no kiori kira njurire mushiniki aja emwe tuira mundu angiandika 1 question 20 marks. Mushie is God's project. Definition nikabiashara ka mutheri nikabiashara nika project ka mutheri kaithe bituri iguru is God's project. Na ndugesire tumutumia cio na kene waku muthiri cio na kene waku no ni project yene munyarire Ngai akurage gwiciria hindi wengi tukari ni tukarwa factors kana maundu maria hihi maracungiriria muci gugithuka angiko ni project ya Ngai. Ngai ni munyarire muno ndakora ntotigire mundu nduka yaku akakuharia karega guciara karega kuhika kahika akanyarira murume akahikania akanyarira mutumia kenyarira no giki giku ni andu marenda kuhingithia muthuri ucio kawira enda muthuri ucio matigena inuka enda gutika kawira gake kagwa andu maruga tuthie na mbere na mathaa maitu ni mathiu vio turu mundu tagwo Bishop Mehemehe arauga show is very well packaged, best show ever. Esther Wilson, thank you muno. Lea Masi nyakugeithia sana Lea Masi Muthama Miriam arauga I love that. Joy Jonesi Goge asante sana. Margaret Jogona Bishop Alice mwena na Ivasha gehutio nini mwena na Ivasha Manathan Charles Kate gona sente mitaboni sana arauga about John Mark Jogona Beatrice Wajro Diana Maish Eliza N William mwali wa Mwangi Pauline Mwangi Kavura Jogona Eliza N William Shiko Kariuki Margaret Jogona Karo Thairuwe Iraq Helen Modoni Gashedi wa Keguro nyege mono Bishop Kaishimo joto tigiriki kaugo horoshi ni wa mabio na gona Grace ya Sir James kauga hiyo maneno iko sawa kabisa no agasoka karegera muno hama mau gona mundu gito correct na kiokoro gukuri Topaz Driving School akauga you have made my night you guys mwagwathi tima kauga ni akena muno na family na gona mundu gwitwo origi buru etagwo buru ni fudio no ni fudio ni mama fudio maturauga na gona wa muyu the photographer kauga nice show na gona bwana kuria AUK ona kirauga atiriri geithiria Betty na ni akena muno ngeithire bitu amasharia thanks so much kumwona live riu ri mwena uyu ngihena andu meho mangenie muno mundu gwitwo mweni mahutie na ni gwacomukenie muno ni secretary wa Bishop JJ na mundu gwitwo Robert kuria Nyeri na ni pastor na gona gwitwo Peticon chairman wa kanitha wa priesthood na riu nigetha ndikiririe muco pio ndakeni ni Bishop Mehemehe tondu Bishop Mehemehe arauga baba ndio wamugweta tondu ndimuonaga maundu maria njikaga ndaigora ugitheka TikTok na ndakimenya kiyo ndio gukigwa thutha uyu na Ngai kiri mwega Nicholas ni pastor witu wa Thika Mwathani murathime muno kuri Makongo na njuge atiriri I'm happy nugu project ya Ngai ni menyererwo these are my final words kana parting shot ni ati
project ya Ngai ni menyererwo mundu ina kana yakamenyerere muikia mwana kioro Ngai urathaka nake kuruta ihu Ngai urathaka nake kurega guciara Ngai urathaka nake project tugiuga ta valera ni muradi ni githwairi ni tuge di project itako tugutuiria na gikuyu ucio ni wira wene ni ta biashara yeneyo ino ni biashara yene ona mutumia ucio hikitie Ngai amunyitire ni getha muthondeke ciana ciake ni tugoka tuge gitumi kia kuhikania niki na ni tuona mutumia okire omagiririe mundurume kugia na communication break silence ronere na ciethire. Number 2 eherie Ngai ndoro kamenya Ngai ya murute wira wake thike kindu kingi na kukuru gwothe kuri wendo ri Ngai itumaga irathimo undu wa kuganga mwana ndukuciara tondu ndani na gia kuria ri Ngai nyoye ndoreme population ino ithi na nioye ni oheanaga irio ithio ni mbegu cia mbembe tuhandaga tuti twathondeka mbembe ona material thondeka kabebe tutioi ni mbegu tuhandaga ona waru tuhandaga kifaru kiu tugaciarithania no waru uyu tuti yathondeketwo na kiambe tuti muthondeki nginya wa CDO material cio ro material guthondeka tuti no kuhanda tuhandaga ithui koguo tiga mehemehe manua maingi kimwana ririaga kinikio ni irio iriku ri wathondeka we no gutinangia na kuruga ndui kuria ciumaga tau mire ndani arauga atiriri mugaga matiguciara matigateo ngarigwo guteo ri na ndunatinio moko ri gucia ni kiuria rorie ndute wira riuri generation ino twena yothe turenda kumempower na kumera atiriri mundu mena mutumia na mundu wanja mangirugama haha marute nguo othe marugamite marieri hatire handu matahanaine ciega icio ingi ciothe tigo hamwe tu na Ngai hatigithukanirie ni undu wa reproduction ni undu wa recreation guku kungi moko ni meri maguru ni meri mutwe ni umwe keturiki etugo tutigireki hoyo wewe ni mwega na wena cama muno no ngwiciria muthenya wa Jumamothi twi haha nie ndi mutarani wa maundu macio na ni kuria ndumendaga kunjariria ni ndumuna kwenda kunjuria kiuria kado na ciuria ndu morie ni citumaga tuhote gucokia ndumiriri ici no nyende kumahe namba yakwa ungijitikiria ni 0700 65 95 54 kahora ringi 0700 65 95 54 ya iyo niyo namba yakwa na ndihuragwo no kwandika message tu na ni ndathoma message icio ni ngota kumenya maundu maria me ground tuhote kumatako ili tutikiri hana na tuko ground maundu ni gitikwaria ni ngatho tondu kwa mwaria gukiura kwa mukiri korete na kwaria ri ni kwendana tigutwaci ni twaria tucemanie muthenya wa Jumamothi no itathiete ririkana ndina mbeca kimanjika gia ciringi 100 na ndagika-ini ino ndrethana na muhotani witu na ngona munene wakwa ugwitwo Cohi ni arakorwa kinengereria muhotani witu wa umuthi ngamenyithio muhotani witu wa umuthi ni Magondu ndagika-ini ino ndrethana na Samuel Magondu muhotani wa Lotto. Hi Samuel. Hello, yes. Kuhana atia Samuel? Nini Samuel Magondu ndiye na oru. Uratumukira we thiini wa county riku kana mwena uriku? County ine ya Kiambu. Iyo hau andetagwo we. Niki wekaga ku witeithie? Witeithie ni kumenderia matumbi guku. Aha, matumbi na smoky sausage. Ni. He kindu wonete thimu-ini yaku hihi? Ndakorwo ndaguria ka message ke haha uguo Aha. Ndona girigana rimwe. Na niki utarayuka ta we mukenu Samuel Magondu? Kenete na ndamba guikara thi nigetha katari kuigua ndamako rimwe. Niguo ndukamake ndukae kugwa. Congratulations, mbeca icio ni ciaku. Riu no ugure gaturore kage ka matumbi na sausage nigetha wongerere biashara gaku twa kuhura njeki. Ungira atia hihi mundu ukuretwo githaka Lotto na ndari arahota kuhotana ungira atia? Ingimwira wini Lotto ni ama. Niguo athake biu ndagakue ngoro tondu tani thakite maita mana umuthi ciringi 99 na mundu akaria mbeca njega. Riu wewe na mucii ni ndende ndageria gwicokaniriria koguo ndure na mucii bado ndiho tikio ndirerorera cio ino ya kwaraniria mwina JJ ni nigetha nanie ngimenya uria
ya muciĩ wakagwo utarakiuga kana mbĩ ĩho acha ndĩrĩho nĩ yambĩte gũthiĩ congratulations mundu gwĩtwo Samuel Magondu wĩteithie no thiĩ na mbere gũthaka Lotto win na Lotto 100,000 Kenya shillings ciathiĩ kwĩ mũhotani witũ Samuel Magondu. Mathaa maitũ mathiĩte mũno mũno, nĩ ngatho cia mwanya mũno Pastor Sami Thuku, nĩ ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ, no wega ngũririkanie atĩ mũthenya wa rũciũ kaihũ na gaicũkũrũ tũgacemania kũrĩa kanitha-inĩ kwa Bishop JJ Gitahi Priesthood Fellowship Church mathaa-inĩ ma thaa 8 tũkĩnyitĩrĩra ũmwe witũ mũmemerekia thĩinĩ wa Gĩthima TV mwini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani Karo Mwaura ũrĩa ũkũinĩire nĩwe ngũrũmĩrĩra mũthenya wa rũciũ Priesthood Fellowship Church kũrĩa mwena wa Kawa West. Aini aingĩ nĩ magakinyia kuo matongoretio nĩ Ben Githae, Shiro wa GP, Louis Kim, Regina wa Muthuga, Jordani, Miri wa Ngeshi na DJ nĩ DJ wa gũkinyũkia kĩroho DJ Triple oro ũndũ ũmwe naniĩ nĩ ngakorwo kũ mũthenya wa rũciũ. Ngai akũrathime tucemanie mũthenya wa Monday tabadala ya gũkinyũkia kĩroho kuma thaa 4 nginyagia thaa 7 rĩakwa nĩ Beatrice Betty wa Macharia. Gĩthima gĩtahũaga.